muno. Andu mothe ni mekuria ngima. Yes. Ona kafara kau kire na kore. Aite marugire fara. Maria nduria huru. Agoda kaiwa fara. Na nitukwĩhoe arĩa matũthondekeire hema ici. Matũhingũrĩre mwena ũrĩa nĩgetha andũ arĩa matige gũikara marĩ nja mũno. Tent manager harĩa ũrĩ please twehererie kĩrĩa. Nĩgetha mũrehe mwene igongona-inĩ rĩake. Na mũndũ ũcio atent metigĩre tũmatũhingũrĩre mwena ũyũ. Tondũ gũkũ tũtingĩgeria kũina rũgũrĩre ruga atĩ nakuo kũu kũngĩ nja kũihũrĩte nja nĩ kũru. Jati kwega, reke tũgote hamwe ithuothe. Jati kwega. Kũrĩa nja nĩ andũ arathime Ngai arĩa marĩ nja Mwathani akumio. Nĩ mũkwenda kũhingũrĩrwo hau? Biũ. Nĩ mũkwenda kũhingũrĩrwo? Inyuĩ kũrakara mwena ũrĩa. Nĩ mũkwenda kũhingũrĩrwo? Inyuĩ kũrakara kĩrakarĩte gũikara nja. Tuĩka makĩhingũrĩrwo o iria tũcieherio iria nĩgetha maiguĩka methĩirie ona marũgama mamenye mekũra Ngai. Aya andũ acio hema kaboro thondeka maũndũ mau mũndũ wa tent. Hau gwakinya hingũra nyororo. Ona nĩ mahingũrĩrwo. Ĩni akĩrĩ njega. Ona ũtarĩ wakona nyororo ndaihu ndũhingũrĩrwo ona nyororo ndaihu. Hema ĩno ĩrarĩ ya andũ 10,000. Na nĩwona sofa nĩ ĩihũrire. Nĩ maihũrĩte. Andũ nĩ maihũrire. Na ũmenye na gũkũ nja andũ nĩ kũingĩra maraingĩra. Wewe wĩ Naikuru tiga gũikara mũciĩ. Ũka gũkũ tũrĩa maica. Ũka tũine tũkĩrega maica tũkĩhũre ciarehe. Tũkĩkũheaga ũhoro makĩria. Maũndũ marĩa mekwo bũrũri-inĩ witũ maranirwo nĩ kwaranĩria. Ndakĩrĩ kwaranĩria. Ũka tũrĩa story. Ndĩrenda gũkũrehera mũtumia ũmwe mũrathime mũno. Mũtumia. Yes. Mũrathime biũ. Mũndũ wa Ngai mwega. Na mũrathime biũ. Mũndũ wa Ngai wauga o nake nĩ akũhingũra branch. Gũkũ Naikuru City. Nĩgetha rĩrĩ. Nĩgetha o nake mũrage akĩandĩka andũ 50. Nake ongerere angĩ. Nake andĩke angĩ 100. Yes. Wapikelele ya dama mama ufea. Wapikelele ya dama mama ufea. Wapikelele ya dama le. Wadama mobile spears. Hey. Murehe. Mbona jina neno? Asante sana. Okay. Wapikelele ya dama le. Wadama mama ufea. Wow. Karibu sana. Kaya roho pesa nawe ukaingia hapo ukanyita kwa guoko. Kaya ndio wale kama roho. Thank you kama mheshimiwa. Hedo. Yes. Hedo kuna hela modoke. Ndehe modoke nĩgetha rĩrĩ. Hedo kuna hela modoke. Modoke nĩ oke. Mutumia wewe. Mutumia wĩho. Mutumia wewe wewe. We nawe tiga kuga hau rauga we. Akũrehe mũndũ ũrĩa tũtinda ũkĩnga. Nĩgetha gũkũrehera mutumia wewe wewe. Wewe na maũndũ maku we. Mutumia mwagiana nake mũno wewe. Mutumia mwagiana nake mũno wewe. Nitie ndagi yoni mutumia tiga ũmwe. Nginya ũkĩũra mũciĩ wewe. Mutumia ana mĩtugo rĩ. Wapikelele ya Bebeto. Wapikelele ya Mrs. Kihenjo. Ni mwendete Bebeto. Ni mwendete. Ako ndo wendete Bebeto nyonia na guoko guo. Ngai. Mwendete guo. Wapikelele ya Bebeto. Wapikelele ya
Ugetina wakiruga Mendo ni hatu wako tigira uaria. Aria leo. Karibu sana mke nyumbani. Thank you so much. Naikuru Ndia iwega Naikuru Thank you. Ni mumerire? Koguo ni muraiguire tugitangatha ni tuguka? Ni twakena muno ni undu wa mundu gwitwo Murage. Twahingura nduka, twahutirio, twacanjamuka na bado turero ni hindi mwagora njiriria. Ona korwo ni akwendia ite no nginya ona ithuĩ tũrĩ na githĩ tiguo niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ no kũmũcokeria ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũnyitĩrĩra mwanake ũyũ witũ. Nĩ mwanake mũnini, mũmũgũrĩre itanda, mũgũrĩre ndiro, itĩ, metha, itĩ kwanza thaka ta ici. Koguo Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima. Na tondũ no ngũthiĩ handũ hangĩ nĩ lift ngũhetwo ngũkuĩte gĩtoga kĩrĩa gĩtagwo Karaikũ. Nĩ gĩkũmũinĩire? Akimusinene mwakire toro. Ngai akoinire. Siake sino ne tamido. Siake sino ne tamido. Ogo kusoka hale ne mokerie. No ne dake na tondu ginya wanja megoko amofeje na makeria aria mokire kunyitirira mundu gwitwo Murage. Matongoretio ni ndama. Wapi nduru ya ndama? Eti bebe njega. Na kuheshimiwa tumutaka meko. Na riu ni gas. You are akana tangazi. Mheshimiwa Wambogo, thank you so much. Na leo the moka akina Churchill, Team Master, my ex-husband, very stubborn. Nena ile mutumia ule ate. Maundu magotire ni wapere yangu. Alivile alenda mutumia. Okay. Tumado meite hapo. Kwa na Kihenjo gũkũ tugacokia ngatho. Ewa moyo amurathime muno team modern muendelee kufanya vizuri no tuguka Naikuru na no tuguka na no tuguka rĩngĩ nĩguo no nĩ ndĩraigua mũtiri ake nĩ ũndũ ana harĩa no na githĩ gũtikwagĩra. God bless you so much. Asante sana Karango, asante sana Mzai. God bless you. Haya, wapi ndio wengine hapo ndani wake Ruma? Asante sana Bebeto. Thank you very much.